Arimi kuma kaunti ya Nyandarua matikenetio ni miario ya Minister Kiunjuri ya kuga nionete thoko ya waru na nja ya bururi no bururi nduri na waru njiganu cia kuhunia thoko eno. Kuringana na arimi aya waru ciekuo na ni kwa wingi. Na kiria ithuĩ tũraiguire mũndũ gwĩtwo Kiunjuri akĩaria nĩ tũramakire twamenya atĩ mĩgũnda itũ kwĩna waru nyingĩ. Na Minister Kiunjuri no tũmũhoe na gĩtĩo ogoro gwĩ kũndũ arenda gũtwara waru o Nyandarua waru iria ciekuo ndangĩhota kũigania no nĩ atige kwarĩria kũndũ kwa mbembe nĩ arĩrie kũrĩa kwĩ waru oke atũgũrĩre tondũ twĩna waru nyingĩ kĩrĩa twĩkĩte gwa kwendia nĩguo twagĩte. Ũguo no twĩre Minister Kiunjuri gũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũrenda twetereirio mũgũri na angĩenda kũgĩra waru atũtwarĩre oke atũgũrĩre Nyandarua na ũhoro ũcio nĩ gũtũteithia hau nĩho ũhoro witũ ũrĩ. Na nĩ tũtiga gũtire tũkĩrwo toguo tũrerwo tũtirenda kwĩrwo atĩ kwĩna shortage ya waru thaa ici thiĩ mũke gũkũ Kinangobu haswa engineer area around mũkore arĩmi mena waru mĩgũnda marigĩtwo nĩ gwa gũtwara ũguo tũtikerwo atĩ gũtirĩ na waru ciekuo market nĩyo gũtarĩ. Kuringana na seneta wa itũra rĩrĩ arĩmi aya mena waru no kĩrĩa marabatara nĩ mĩtambo ya gũciga ona kũgacĩrithia waru icio nĩgetha ihotithio kwendio na thogora mwega ona kũgacĩrithia waru icio ciene. Niĩ seneta wa Nyandarua na nĩ njũĩ kwĩna waru nyingĩ mũno Nyandarua kĩrĩa mabataire gwĩka nĩ gwaka factories ya waru icio. Kĩndũ kĩa mbere make cold storage, kĩndũ gĩa kerĩ make facility ya process waru icio na nĩguo ciongerere bei na nĩguo andũ a Nyandarua mahote kwendia waru ciao na makorwo na mbeca mĩhuko yao tondũ nĩ arĩmi mũno no waru nyingĩ ciũragĩra mĩgũnda ikabũrĩra mĩgũnda tondũ thirikari ndĩrĩ iratũhe facilities cia kũmenyerera waru citũ. Kuringana na arĩmi aya Kiunjuri araria arĩ wabici-inĩ Nairobi no angĩkinya matũra-inĩ ta Nyandarua no one mbica ti ĩyo. Tũreciria Minister Kiunjuri nĩ athiĩte mawabici maingĩ mũno ndokaga ground kũrĩa Wanjikũ arĩ tondũ he mũndũ ũheagwo wĩra agakinya level ĩrĩa andũ arĩa matarĩmaga no handũ hoke mĩgũnda-inĩ kũrĩa waru irĩ akaragĩria harĩa hatagĩrĩire. Ũngĩenda kũmenya ũhoro wa thibitarĩ thiĩ thibitarĩ ũmenye kana ndawa ciekuo no ndũngĩarĩria kanitha. Ũngĩenda kũmenya ũhoro wa muoyo ũtiga gũthiĩ thibitarĩ thiĩ kanitha tondũ nĩkuo kũrahunjio. Nake Bwana Kiunjuri tũkũmũria na gĩtĩo kĩnene atige kwarĩria ũhoro ũcio kũrĩa mĩkawa-inĩ ĩrĩa mĩnene nĩoke kũrĩ Wanjikũ wa kawaida na nĩ ekũmenya ũrĩa kũhana nenda waru rĩ ona tũmwe tũnini athiĩ akaruge. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikũragia waru na gĩkĩro kĩnene.